ni marona direction ira Rigathi oyete ri mundu uyu ni giant ni muno thiini wa siasa na for as long as ukoro active thiini wa active politics thirikari ndikahota gucinda giti na ni gukora hindi ritu muno na nikironia makigeria ku block ndagathie kuria priesthood nikirona makigeria kwenderia Bishop JJ Guoya na njire andu aitu mutikoengaruia tari mundu serious no mwana muhutu na ona ukituka kuria Thika ni igwaga wetwo anko ni mundu nginya utoi akoragwo akienda ugathwiti peke yake uguo ngaruia ngaragu yake niyo rakimwerekeirie ukiheana murugamo andu aitu maikare mehugite muno na matikamwihoke tondu uguo tha ici nyumba itu inyitanite thutha wa Rigathi wa Gachagua Maina Njenga ni ambitie kuhuthwo ni William Ruto kwataki Rigathi wa Gachagua. Yes, geithika muno murero witu okore guothe uratwirorera ori no muthenya ungi tukite haha uguo nigetha oria ndimwiraga nigetha tuke tumucandure maundu makiegi uteti maundu makiegi bururi uyu witu wa Kenya uria bururi urakigariura uria kurathie na mbere nikio tugite ni twenda guikara tugiukanga haha nigetha tukakimumenyithia haria mutana kinyita uria kuragethie nigetha mugakorwo muri andu ogi na ndikimuririe njitagwo Karanja wa Gatwa ni handu-ini ha Chuma Moto TV na nyambe njikirie DPP Mwaro nigetha agitugeithie na niwe ugitumenyithia andu aria tukiri nao thutha wa kamera na aria na media iria kinya ciothe tukiri nacio muthenya wa umuthi na nowe ugutunyitira ageni tu a muthenya wa umuthi ugeni. So thank you very much mwiroreri witu ntwagicoka o ringi tugaga guku ni kunorana niguo we wi hau gagitigira ati ni wagikorwo ukimenya uria maundu bururi-ini witu maragikorwo magigikika na itagute mahinda haria twina DJ Sonny M twina mundu wikine Chuma Moto TV twina Kikuyu Star TV twina Mururi twina Kikuyu Nation na Kikuyu Update na icio ciothe ni TV iria tukiri nacio hari guku koguo we haria hothe uratwirorera ugatigirira ni wagikorwo ugisubscribe na haha uguo ri atugiukaga na aheshimiwa aitu ona ndigutinda ngimeta ageni riu tondu ni magituikite wenyeji riu tutagute mahinda ni turakionire weekend iyo irakiri na maundu maingi muno na nimo turakenda tugikorwo tukimuthathaurira niguo mukimenye kana tukimenye twita bururi ri tugikinyite uteti uhoro wigie uchumi witu na maundu ta macio mothe itagute mahinda tukwanjia na muheshimiwa kijana msafi geithia andu aya no kimere ukihana atia. Yes, mwiroreri witu o ringi ni ngugeithie wi hari uri na ngumenyithie ni ndi thayo Ngai ni amenyereire kuma ria turigaine last week na weekend ni irakiri njega mwathani aturathimite na mbura na guku kwitu Kiambu no thumbi na huho na kuhorerete wega muno makiria njuge ndi ndiracenjia maritwa no ni wanyu Isaac Mugai kijana msafi chairman wa New Gema Young Leaders Movement na ndimwira kaingi ngamwira New Gema icio nicio njamba cia ruriri rwanyu na nio meyumiritie gutetera ruriri mategwitigira na nikio tuha muthenya wa muthu tumwirema niguo tutikanore njira hindi ingi. So thank you very much. Turi na muheshimiwa onge muheshimiwa Kiarie Kenneth KK. Yes muno areke njoe kamweke gaka ngoro ngeithia mwiroreri ngoro ngikimwira njitagwo Kiarie Kenneth kana KK anyumite muno wa Kiambu kundu gwitwo Rari na ni gikenete muno ni guka guikara gikaro giki tukorwo tugikiaraniria na mutwiroreri tugikorwo tugithaura maundu maria makoretwo magithie na mbere. Yes, na ni ngatho cia mwanya muno ni undu wa gwitikira kunyitanira hamwe na ithui no nayo ratwira ni ngatho cia mwanya muno ni undu wa gukorwo kinyitanira hamwe na ithui na ni muratukenia muno ni uria muthite na mbere guturumirira na ni njui ni murakenio ni tabarira ino muno na ithui nikio twihandite na tukaiga tuguikara haha Shemba nigetha tuthiĩ tukimenyagia maundu maria mothe marathie na mbere na nikio ngwihoya gikorwo subscribe ite haha urerorera ori ugatwika wa subscribe no ga put on notification bell nigetha hindi ciothe tugikira video gakorwo wa mbere kwionera na thaa ici tukuingira live and direct kuringana na maundu maria marakihanikire weekend iragithirire maki uteti ma bururi uyu witu wa Kenya na hakiri na maundu marakihanikire ni turakionire munini wa mutongoria wa bururi uria urari munini wa mutongoria wa bururi ni akiri kuria kanitha-ini muthenya wa ira kuragituika ati muhunjia ucio arakiaria mwene na akiuga ringi ni akiritwo ndaka host aragituika ni egwiponoka na ngari na nake ucio urari munini wa president no nake no agihetwo matisho nake ndagakorwo agithie kanitha-ini na hono akorwo akiri na igongona ria mundu kiuke ni Tangaruya Junior kuria mwena wake no kurakihũrirwo uteti ona
na Ngaruiya Junior nake aragĩtuĩka na arakĩaria mĩena na agĩtuĩka na agĩthoma mũrũgamo nĩ agĩcenjia mũrũgamo wake. Macio nĩ maũndũ mamwe marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria na mangĩ maingĩ marĩa magĩkorwo makĩhanĩka weekend ĩyo, na DPP ndio kwenda twambĩrĩrie kũ? Tũkwanjĩrĩria mũthenya wa ira. Nĩ tũkwanjĩrĩria na mũndũ ũĩkaine ta Ngaruiya Junior. Kũrĩa mwena wa Kĩmorori ngwĩhoka aici moitũ nĩ marakĩonire ũrĩa kũragĩkĩhanire, na Ngaruiya Junior nĩ aragĩkorwo agĩkĩheana mũrũgamo wake, nĩ aragĩcenjirie na ngũririkanie kaira acenjie ta thikũ ĩmwe before nĩ twakoretwo twarĩtie nake na aici nĩ magĩkĩiguire nginya interview twagĩkire. Tũkwanjia na mheshimiwa kijana msafi. Ndikiwe kana we warora igongona riu ria kuria mwena wa Kĩmorori kuria ni Keno Murang'a County, na mũrũgamo ũrĩa Ngaruiya aragĩkorwo akĩanĩrĩra na mĩario ĩrĩa ĩraririo kũu nĩ aheshimiwa a kũu rĩ, ũrona ta ũracenjia direction ya kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ? Mũrũgamo wa Ngaruiya kana maũndũ marĩa mahanĩkire? Twanjie na mũrũgamo wa Ngaruiya. Mũrũgamo wa Ngaruiya ndigwĩciria he ũndũ ũgũcenjia ũteti wa bũrũri, tondũ mũndũ mũhũtu gũtirĩ mũndũ atangĩta baba. Na Ngaruiya nĩ akoretwo mũno mwena wa Kenya Kwanza, nĩ akoretwo akĩhũra biacara mwena ũcio, agakĩmaima thutha akĩona gĩa kũrĩa, akĩmatetera akĩona gĩa kũrĩa, na no wega tondũ akĩrĩ o mũndũ ũragĩethwo ũrakĩrerwo ciana ta andũ arĩa angĩ. Na mũthenya wa ira mwerekero ũrĩa arakorirwo akĩheana ti mwerekera wĩna mũrũgamo wa ũrĩa njamba ĩkĩrutaga mũrũgamo, na ti mũrũgamo ũkiumanĩte na ngoro kana kwenda rũrĩrĩ, kana kuona twita nyũmba kana twita bũrũri wa Gema harĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩgerera. Mũrũgamo wake ũraumania na gũkorwo aruna ake matinoka igongona rĩake, na magomera igongona rĩake rĩ rĩragĩũkwo nĩ aruna mwena ũyũ ũngĩ wa mũng'ethanĩro amatongoretio nĩ Kalonzo Musyoka, na hau rĩu nĩho mwenyewe arakiugire rĩu tondũ andũ arĩa tũrĩanagĩra nao matinagĩũka kũnyitĩrĩra rĩ, inyuĩ mwagĩũkanga nĩ inyuĩ tũrĩkĩrĩaga hamwe na inyuĩ na ngũkorwo ndĩ mwena wanyu. So ũcio nĩ mũrũgamo ũraimania na frustrations, na njĩre Ngaruiya mũikarania na kĩimba ndagaga maithori, na nyũmba ĩrĩa ya Kenya Kwanza tondũ nĩkuo ĩkoragwo rĩ, nĩ akĩoĩ andũ acio nĩa na nĩoĩ ũrĩa makoragwo mahana, na nĩonete maũndũ marĩa makoretwo magĩka andũ aingĩ. Koguo kaũndũ kau arekirwo ti kaũndũ kanene, no kaũndũ karĩa gakoretwo gagĩkwo andũ arĩa angĩ, tũmwĩre ahorere. Na oho tuge nĩ ndĩrona andũ nĩ maronire ta we tarĩ mũndũ mũhũthũ mũno, kũngĩkinya nĩ gũcenjia mũrũgamo nĩ tondũ nĩ waneo tũbeca tũnini kĩng'ang'a-inĩ andũ meroreire rĩ, nĩ kuonania mũrũgamo waku ndũkĩrĩ na mũthingi. Na njĩre andũ aitũ mũtikoe Ngaruiya tarĩ mũndũ serious, no mwana mũhũtu na ona ũkĩhĩtũka kũrĩa Thĩka nĩ iguaga wetwo anko nĩ mũndũ nginya ũtoĩ, akoragwo akĩenda gathwiti peke yake. Ũguo Ngaruiya ng'aragu yake nĩyo ĩrakĩmwerekeirie gũkĩheana mũrũgamo, na no twetereire akĩarie rĩngĩ tondũ I'm very sure no ko Moses Kuria tondũ nĩ mũratawe mũno no ko rĩngĩ nĩ ũkĩmwĩta, na amwĩta akĩmũhe kanyamũ karĩa arabatiĩ kũrehe rĩ, ningĩ twage gũcenjia mũrũgamo ningĩ rĩngĩ ũcoka acenjie mũrũgamo rĩngĩ. Thikũ igĩrĩ thiru nĩ akoretwo agĩtũhe ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Professor Kindiki agĩtwĩra kĩrauni gĩa Gachagua nĩ kĩratwĩkĩra ibati, tondũ kĩrauni gĩkoragwo kĩna hinya rĩake igũrũ, nĩguo arakoretwo atwĩra, na aratwĩra we mwenyewe mwena wa Kindiki na nĩkuo angĩtwara andũ tondũ nĩkuo thirikari ĩrĩ. Na tondũ mũthenya wa ira Kindiki ndanaikinya igongona rĩake rĩ, na tondũ hi rĩngĩ Kindiki no arĩkĩmwĩta rĩ, amwĩta amũne kĩndũ rĩ, twae gũcoka ningĩ acoke mwena ũrĩa. So njĩre andũ aitũ nĩ wega tũmenye tũkũnia nĩ ya komerera nĩ ya kunda ngũtũme, na mũndũ wothe mũrũgamo wake ũratwarithio nĩ nda yake, ũcio mũtikamwĩhoke mũno mwĩta rũrĩrĩ, na no wega tũkiuge nda ya mũndũ ũmwe nĩ nini mũno, nda cia andũ a bũrũri wa Gema nĩ nyingĩ mũno, kĩrĩma tũrĩ andũ mirioni 15, na ndũngĩ compare nda ĩmwe ya Ngaruiya na nda mirioni 15. Koguo focus ĩrĩa andũ aitũ menayo ndĩmere tũiginwo maũndũ marĩa mathiĩ na mbere mũthenya wa ira, o ũrĩa twatuire itua harĩa tũgerete, ithuĩ maũndũ ma William Ruto, ithuĩ maũndũ ma Kenya Kwanza, kũu nĩ tũthamĩte na ithuĩ hau tũtirĩ. Mũthamaki witũ nĩ Rigathĩ wa Gachagua, nĩwe ũgũtũhe mwerekera, o taguo akoretwo agĩtwĩra nginya mũthenya wa ira kanitha-inĩ, na ithuĩ hau niho tũrĩ, na makĩria nĩ twĩhĩtĩte na tũkera njamba citũ cia bũrũri wa Gema tuthiĩ na mbere na kwĩra andũ ũhoro wa ma tũtegwĩtigĩra. Koguo niĩ no njuge Ngaruiya mũtigatinde mũkĩmwa serious mũno, no ng'aragu no agĩkũhũna tondũ Kuria nĩ ũkĩmwĩta. Tũrĩ o hau ha Ngaruiya, mheshimiwa KK, Ngaruiya nĩ akoretwo akiuga nĩ agakorwo akĩrũgama kũrĩa kwa mwena wa Subukia. Ndikiũĩ kana mwena ũrĩa arakĩonania gũgĩkorwo akĩegemerwo mwena wa Kalonzo nĩ akahota gũgĩkorwo akĩiyũkia gĩtĩ kĩu mwena ũcio. Wa mbere reke njuge
Ngaruya nĩ aratuheire example njega ya atongoria arĩa twĩ nao mũno mũno mwena ũyũ wa Mount Kenya. Atongoria arĩa kũhenererio na tũthwiti kana mbeca na magatuĩka a kũthigana rũrĩrĩ. Tondũ kũringana na ũrĩa arekire ira, nĩ aronanirie biũ biũ ti mũndũ wĩna mũrũgamo wa ma wa gũkorwo agĩtetera Wanjikũ. We aretha no wĩra aretha ta ũcio ũrauga handũ angĩonaga mbeca. Nĩ aikarĩte na andũ arĩa na akamenya mĩthako ĩrĩa ĩthakagwo kũrĩa igũrũ nĩ ĩrĩkũ. Tondũ andũ arĩa twanengerire ũtongoria aingĩ ao matiathire hau nĩ ũndũ wa Wanjikũ. Na ũndũ ũcio ũronekanire mũtongoria wa ma na mũtongoria ũragitĩra rũrĩrĩ na mũtongoria ũrĩa ũronekanire nĩ ma mwena wa Wanjikũ nĩ ũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Ona thutha wa Ngaruya gũkorwo akĩmũhũra na akiuga atĩ ũhoro nĩ atuĩka ibati nĩ eka atĩa na maũndũ macio mothe, Rigathĩ wa Gachagua nĩ ararũgamire na Ngaruya na 500,000 na ararũgama na wĩra ũrĩa akoretwo agĩka wa ũini tondũ nĩ akĩinaga, arakoragwo celebrate mĩaka 20. No kĩrĩa gĩtũma njuge ũguo nĩ tondũ atongoria arĩa twĩ nao marĩkia kuoya thũmbĩ ĩyo ũtongoria mathiaga makariganĩrwo nĩ Wanjikũ ũrĩa wamaheire wĩra, makariganĩrwo nĩ kũmũtetera. Mwena ũrĩa wĩna mbeca nyingĩ nĩguo marathiĩ. Rĩu thutha wake kũheo tũbeca tũu tũnini araheirwo rĩ, arariganĩrwo nĩ marĩa mega ekĩirwo nĩ acio angĩ akoragwo nao. Ona ndĩraiguire nginya gũkĩgwetwo maũndũ ndikwenda gũtuĩka wa kũmagweta, no ndĩraiguire Kalonzo akĩgweta arauga ũhoro wa hĩndĩ ya mamu wao atĩ matiamũheire kĩndũ, na nĩ ndamuonire kũu mũkĩoya mohoro na nĩ ndonire nĩ ateithirio nĩ thirikari ĩyo ya Kenya Kwanza. Na nĩ mũndũ ũragĩthiaga kũu mena event, no akorwo ndahetwo wĩra permanently, no mũndũ ũrahota gũthiĩ kũgeithia mũnene wa bũrũri rĩ, ndangĩkorwo gũthiaga akamũgeithia akauma moko matheri. Ona tokorwo mũndũ ũcio nĩ aronanire ti mũndũ mwĩhokeku, tondũ ona no akorwo anegwo kĩndũ oke agayane na andũ aya angĩ akarĩa ika. Koguo nĩ aronanirie nĩ mũndũ mũkoroku na aronekana nĩ mũndũ we hau nĩguo one kĩndũ. Okorwo ndarona kĩndũ ndangĩtĩkĩra gũkorwo handũ harĩkũ. Rĩu aroka mwena ũyũ ũngĩ nĩguo onekana rĩngĩ nĩ agũkĩgĩa na favor ya Wanjikũ. No ndingĩkĩmũtuĩra mũno tondũ onake no mwana siasa kũringana na ũrĩa arakĩanjirie gũkiuga nĩ agũkorwo akĩrũgama gĩtĩ kũrĩa kwao. Andũ akao nĩo makamũra kũringana na maũndũ marĩa akamatwarĩra metha-inĩ, tondũ mũndũ agĩtwaraga manifesto yake ĩgagĩthikĩrĩrio nĩ andũ na agagĩkorwo we na arata ega arĩa maragĩkorwo mena the same vision. Magĩkorwo Kalonzo nĩo magakĩmũteithia rĩ, ahota gũgagĩthiĩ akĩone gĩtĩ kĩu kana agĩkĩge kũringana na ũrĩa Wanjikũ akamũra kũmũthikĩrĩria. Hau mheshimiwa araria ũhoro wa manifesto rĩ, ona akorwo mũthuri akĩrutagwo igũrũ ndĩkĩmuongerera point kamwe rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ngaruya kuga atĩ ũhoro wa manifesto ũrĩa gũtũra kũrĩa Thubukia rĩ, niĩ no njĩra andũ aitũ gũtirĩ mũndũ hena manifesto thaka gũkĩra mĩkorano ya Kenya Kwanza. William Ruto na mĩkora yake maena manifesto yarĩ thaka mũno bũrũri ũyũ, yahanaga ta ya Joe Biden kũrĩa Amerika. Yo rũrio gũkũ Mount Kenya magĩka indo nyamũ cietagwo economic forums makĩonagio arĩa magatransform bũrũri. Ũmũthĩ manifesto icio ciĩkũ mathiĩ nacio kĩoro tene, thaa ici nĩ mbia cia mũingĩ mararĩa. Ũguo mũndũ gũthiĩ atĩ Thubukia atĩ nĩ agathiĩ na manifesto rĩ, niĩ njĩre mũingĩ wa Thubukia mbunge ndĩaragio Gĩkũyũ, mbunge yaragio Gĩthũngũ, right? No kũndũ kũrĩa Gĩthũngũ waragia Gĩthweri kĩramenyeka nĩ atĩ ũrageria kuga gĩkanwa nyita. Na njĩre andũ aitũ by the way a Thubukia na bũrũri wa Gemba tũrageria kũhata na kũingata tũgege nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa tuonete. Nĩ ũronire finance bill kĩhĩtũkio twĩna mbunge maraugire kũrĩa Mũrang'a atĩ ĩgĩthomwo makĩmĩhĩtũkia matiamenya nĩkĩ kĩarĩ thĩinĩ. Ũguo twĩna mũmbunge arathiĩ kũrĩa parliament ũcagũrĩtwo nĩ mũingĩ akarĩhwo mirioni 1 gũthomaga motions iria ararehwo kuo, nĩguo agathiĩ akera andũ ake ũrĩa motion iyo ĩraiga, andũ ake makaiga nĩ mekwenda kana matikũmĩenda. No mũmbunge ũcio tondũ ndahota gũthoma rĩ, arathiĩ agacaina na akahĩtũkia kĩndũ atoĩ nĩkĩ. Ndikanwanyita. Na thĩna ũcio nĩguo nginya tũkĩnaguo Kĩamba, tondũ muona kuo gwacagũrirwo Kagege, mũndũ tangĩaria mbunge, mũndũ toĩ motion nĩ ndũ, mũndũ toĩ proceedings ya parliament, mũndũ ũcio nĩ mwamũrĩha mirioni 1 na hatirĩ kamotion na kamwe ga gũteithia aikari akĩrĩ mangĩtwara. Ũguo njĩre andũ akũrĩa Thubukia wĩra mũmbunge tiko ya CDF. Ona mũmbunge angĩkua by the way constituency CDF nĩ gũkoragwo na committee ya CDF ĩrĩa na CDF. Ũguo basa ona kũtena mũmbunge basa rĩ no mũrĩ neo cia gũthomithia ciana. Ndikanwanyita tũbarabara no tũrĩte mũno gũtena mũmbunge. So essence ya mũmbunge ti gũka atĩ nĩ kũmũne basari. Essence ya mũmbunge mũno nĩ representation thĩinĩ wa parliament. Tondũ mawatho marĩa maratũhinyĩrĩria twĩta aikari a kĩrĩma kana twĩta bũrũri wa Kenya mathondekagĩrwo mbunge.
matithondekagĩrwo macakainĩ kana makanitha-inĩ kana mathiko-inĩ, mathondekagĩrwo mbunge. So no nginya mũndũ ũrĩa mũracagũra mwĩta aikari a Thubukia kana gĩcigo gĩothe kĩa ũmbunge thĩinĩ wa Mount Kenya, mũthũrime mũndũ ũcio mũratũma kũrĩa parliament-rĩ, nĩ mũndũ ũngĩhota gũikara thĩ a draft motion ina policies cia gũteithia na kũninĩra andũ aitũ thĩna, acoke amitware mbunge kũrĩa eke presentation njega, ahote gũ convince members of parliament nginya vote ĩhĩtũke, ta ũrĩa mũndũ ũgĩtwo Gathoni wa Mũcomberega gwĩka, ta ũrĩa former MP wa kũrĩa Kiambu Town Judy Jomwerega gwĩka. Ndikanwanyita. So ha ti horo wa manifesto. No rehe angĩkĩra mũndũ rivarori andĩkĩrwo kanyamũ na atware kũrĩa nete andũ na makaraunji. So manifesto is neither here nor there. Nĩ mwĩkĩre mũndũ kabiro no ahote gũthiĩ gwĩka presentation ya motion kũrĩa parliament, kana mũrĩrehagĩrwo mawatho ma kũmũraga agathia agacaina. Na nĩ ũgwati tondũ ũguo mũronire akeneo mbeca kĩng'ang'a-inĩ mũthenya wa ira aracenjia mũrũgamo immediately rĩ, ti kuga ona mũngĩgaka mũtũma mbunge rĩ arĩthia akanengerwo mbeca kĩrĩa gĩgũthia na mbere rĩ ageka atĩa akaruga. So nĩ wega mũtikagerie gũcokia andũ irima harĩa twageria kũmaruta andũ a Thubukia. Tũrĩ o hau rĩ, tũrĩ o hau nĩ tũtigare rĩu na Ngarũiya no okorwo tũgũikara hau igongona-inĩ rĩake, na kũrĩ igongona rĩake nĩ kũrĩ na ateti maragĩkinyĩtie, ateti arĩa maragenda gũ-push Kalonzo Musyoka na nĩ marakiumbũrĩte rĩu wazi marakĩenda mũndũ ũkĩgene ta Kalonzo Musyoka agĩkorwo agĩkorwo akĩhũrana gĩturwa gĩa president mwaka wa 2027, na rĩu agakĩona nginya ateti a Jubilee ya Jeremia Kioni nĩ marakiuga nginya andũ ta Matiang'i makĩrĩ hau, Anatembea makĩrĩ hau ũguo, na mũndũ ũkĩũke nĩ Gachagua nake no arakĩaririe na thimũ kũu na araiga mwaka mwerũ nĩ gũkorwo akĩonia andũ akĩrĩ mamwerekera na arakĩmoria kana nĩ magakĩmũrũmĩrĩra. Hihi no kuona ta mũndũ ũkĩgene ta Rigathĩ wa Gachagua magakorwo makĩnyitana mũndũ ta Kalonzo Musyoka tondũ we already nĩ agĩtangathĩte mũrũgamo wake na nĩ akĩambĩtie nginya gũkĩendio na nginya kũrĩa Keno akĩona andũ makĩũrĩka magagĩthura Kalonzo nĩ akĩona andũ makiuga nĩ tũgakĩmũthura. Na oho njongerero hau nĩguo ciũria icio cinyitithanio na kũngĩgĩtuĩka Rigathĩ wa Gachagua nĩ agakĩrũgama president na mũndũ ũgwĩtwo Stephen Kalonzo nĩ agakĩrũgama onake president, mũtirona ĩgakorwo chance njega ya thirikari gwĩkorwo ĩkĩhota kuoya gĩtĩ gĩkĩ rĩngĩ tondũ nĩ gũgakorwo kũgayũkanĩte gũkũ mwena wa Mount Kenya? Mheshimiwa. Yes, njuge atĩrĩrĩ, twĩta bũrũri wa gema-rĩ gũtirĩ handũ tũrĩ twaikara thĩ na nĩ wega andũ aitũ mathikĩrĩrie mũno so that we can clear the confusion. Hatirĩ handũ tũrĩ tũraikara thĩ ta bũrũri wa gema tũkaiga candidate witũ wa gĩtĩ gĩa president rĩ nĩ Kalonzo wa Musyoka, tũtirĩ tũrakinya hau. Kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere rĩ na nĩ gĩtĩkĩrie rĩ nĩ mũndũ wothe ũrenda gĩtĩ gĩa president rĩ kũrũra bũrũri-inĩ agĩthondekaga arata kona ĩrĩa agathondeka arata kona ĩrĩa na gũthiĩ kwĩyarĩrĩria na kwĩji present kwĩ mũingĩ. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na nĩ gĩtĩkĩrie. No twĩta bũrũri wa gema-rĩ along the way no tũrĩikara thĩ na twaikara thĩ no tũrĩcira atĩrĩrĩ nyũmba ĩno itũ rĩ nĩ tũkũruta president kana nĩ tũkũruta deputy president, tũgũthiĩ thĩinĩ wa bara ya 2027 tũhana ta twĩta nyũmba. Hau nĩho rĩu tũkaiguithanĩria na tũngĩkaiguithanĩria rĩ officially nĩ tũgathiĩ kĩng'ang'a-inĩ mũthenya barigici tũtongoretio nĩ mũthamaki witũ Rigathĩ wa Gachagua na atongoria arĩa angĩ mararũya kĩhoto kĩa Wanjikũ kuma kĩrĩma na nĩ tũkera andũ aitũ ũũ nĩguo twacira na ĩno nĩyo njĩra na haha nĩho tũkũgera. No kwa ihinda rĩrĩ hatirĩ handũ tũrĩ tũraiga twĩta bũrũri wa gema atĩ Kalonzo Musyoka nĩwe president witũ 2027, tũtiugĩte ũguo. No tũtiramũhũra tondũ tũraigire gũtirĩ mũndũ tũkũhũra, tũraiga andũ nĩ marekwo andũ mathondeke ũrata, andũ nĩ marekwo marie maũndũ marĩa mekũhota kwaria. No kaũndũ karĩa tũraugire nĩ atĩrĩrĩ hatirĩ hĩndĩ ĩngĩ tũkehoka mũndũ wa kuma na nja o tiga Ngai wiki, gũtirĩ mũteti ũkaima na nja tũkamwĩhoka tũgweka mũtego-inĩ karĩa tũragũire ka William Ruto. Na nĩ iguire mũthenya wa ira Rigathĩ wa Gachagua aiga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ tũgĩthiĩ bara-inĩ rĩ tũgathiĩ tũrĩa atarĩrie. Gũthiĩ mũrĩa atarĩrie nĩ kuga atĩrĩrĩ mwathiĩ mũhana atĩa, mwathiĩ mwĩbangĩte atĩa na mwathiĩ kũgĩra kĩ. Ũguo andũ aitũ matigakome na wasiwasi. Maũndũ maya mũrona magĩthiĩ na mbere rĩ hatirĩ declaration ya 2027 ĩkĩtwo. Nĩ ndũgũ na andũ marĩtwa andũ marendia na gũthondeka ũrata. Nyũmba no tũrĩbanga, no tũrĩkinya handũ tũikare thĩ tũthondeke kĩama gitũ kĩrĩa bũrũri wa gema tũkorwo tũkĩhũthĩra, no tũrĩkinya handũ tuge ũyũ nĩwe ũgũtũtongoria egũcokererwo nĩ ũyũ. So gũtirĩ confusion yĩho na arĩa marakĩrĩ kũrĩa mũthenya wa ira kũrĩa Keno na maragĩtwarĩte Kalonzo Musyoka a mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa Njirũ a mũndũ ũgwĩtwo Waititũ baba yao matireka ũru, no wega kwĩyaria na gũthiĩ gũkĩarĩria andũ na ũguo marakĩũragia andũ matireka ũru. No wega andũ aitũ mamenye atĩrĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ rĩ ithuĩ tũtirĩ na mbara na andũ,
twambite guika uguo Gachagua aturie twambe tuhore niguo tuhote gucira andu ni marekwo moke macere andu ni marekwo mari uria mekwenda kwaria no ona tugithondekaga ndugu na andu aitu maikare makimenyaga tiga thana iguru cinyitanire kwa ihinda riri thu itu ni imwe William Ruto kwa ihinda riri maundu maria mothe tugukorwo tugika mothe tugukorwo tugika uria wothe tungigeria kunina mundu ugitwo William Ruto tondu niwe thu itu mundu ungi wothe angiuka ni ahurirwo ngemi ni athikiririo no William Ruto kungihoteka ucio ndakaneo ya time ni mundu ucio andu batikaimire ona ageria guka kirima andu ona matikamuthikiririe tondu ona thina iguru cinginyitana haria turorete ucio tutire thondeka coalition nake uguo ni wega andu itu maikare moyo uguo so mahorere mutikigwe mukimaka Mheshimiwa KK we ni ukuona kahihi andu kama Gachagua ni arakorirwo akiuria andu kana makamurumirira ni ukuona kahihi andu mangikorwo magitikira gukarumirira Gachagua o njira iria akamatwara au andu kuringana na uria marariria ira ri ni makarumirira mundu gwitwo Gachagua no kiria ndirona Gachagua arenda kurehe ni aramenya kuoya thirikari ndamwirire ni kindu gigwitwo political party na ni gwiciria kindu kiria arenda gutuhe a new direction ni guturehera kiama tondu ona thaici arugamite impeached tondu cira wake ndukire urarikia guthikiririo ni ena right ya gutuika party leader na angigiuka na kiama ri kiama kiu nikio igutuika nyumba itu ya gututwara nyumba-ini iria onene na nguga iyo niyo njira iria arauga aguturehera na agaturia tumurumirire na ni njui kiama kiu ni gikahiukio na njira nene na andu aingi ni magakorwo makienda kumenya ideology ya kiama kiu na gwiciria one of the ideologies ya kiama kiu ni kurora Wanjiku wa guku gwitu Mount Kenya tondu ihinda inene ni tuonete ni tuhenetio na ni turonire nginya uria William Ruto agikorirwo agika na arakorwo agitumira wara wa guturehera UDA nuraiguire andu othe kuria ni maraugire UDA matikwenda kumeigua ringi tondu UDA niwe tureheire mutego uyu ona no tukorwo twari na atongoriega a Mount Kenya no kuria ni undu wa kuoho ni kindu gitagwo kiama magathiritenwo taru ni ona Ndindi Nyoro uria arathiritenwo akerwo nginya ni agutunywo gitigo giake gia committee wa chairman of budget na ni magite kiu tondu gugakiheanwo committee njeru igagideclare kiria January ni ukona ni agakorwo akieherio tondu ni arareganire na uhoro uria kiama kiu kiramwira eke koguo njira iria mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua araturehera ni njira ya kiama ona ungirathikiririe kionia kiuga wega ni arauga uhoro wa Jubilee na akauga ni magukorwo makiregister everywhere ni magukorwo makiregister andu wa Jubilee tondu ni arageria kuonia andu a nyumba ino undu uria tungituruta gutumagirwo ni undu wa wingi witu niguo mundu agathie gwe justify na interest ciake ni kugia na kiama kirumu na tungigia na kiama kirumu ni kwaria undu umwe ona andu magiuka na ciama nyingi uke Jubilee uke PNU icio ciothe no moke metikire guikara the form alliance yo etuke ni ya Mount Kenya ikorwo ni aruta bunge ingi alliance no ihote gukorwo igitia haria metha iguru ni gukorwo igitia a very big share of the government yo tongoria wa thirikari tondu thirikari itongoragio ni ciama na riu niguo tugie na share ona igwa shareholding ino yaragiririo ni Gachagua yaragiririo thiini wa utongoria ti kugayania indo cia bururi ni kugayania utongoria no kurugamirira hana toguo riu Ndindi Nyoro niwe chairman wa budget CS wa fulani ni wa kuma gicigo-ini gitu koguo ti kuga atia guka tu serve Mount Kenya serve Kenya no akome serve under the vision iria gukorwo irehetwo ni kiama kiria nona koguo uhoro wa Rigathi wa Gachagua kana uguo uraiguire mundu gwitwo kio ni ndiramuthikiriria muno akiuga mundu gwitwo William Ruto ni abangite mubango muru muno wa kugayukania kirima ati akorwo akirugamia andu angi matuike president yo candidate niguo akorwo agithukia kura cia mwena uyu wa Mount Kenya na ucio ni undu ungigwo kiario nikio ni undu wiho ingira andu aitu mundu uria twagirire guthikiriria muno ni mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua tondu Rigathi wa Gachagua ni onanitie ngoro-ini yake nginya aratunyirwo wira wake akirugama na mundu wa Mount Kenya na mundu ambaga kurugama na nyumba yake ona wetha ici ndungiamba guka kurugama na thina wakwa utambite kunena thina wa gwaku no muhaka wambe unine thina wa gwaku na ciana ciaku ithie thukuru niguo korwo wina uhoti wa kurihira mundu ungi thukuru no ndungioya mbeca irio kuguraga nacio mutu gwaku hwaini unengere ngagure gwakwa ati tondu no muhaka wambe uhunie andu aku niguo uhote kuhuria mundu ungi na Rigathi wa Gachagua ni ararugamire na ruriri na aronania uguo na nginya waigua ciugo-ini ciake ni araria na wendo munene muno wa ruriri na mundu angianjia wendo kwao kwiragwo charity begins at home koguo oko ni endete andu akwao
gutire hindi angithura andu acio Kenya angi na ni ona ingi muhoera Ngai njuge undu ucio weherio na ona angituika ni agwenda kurugama president ni njui no ahiukio na njira nene ona ni njui Kalonzo Musyoka no etekire nginya kumudeputize deputy president na hatikire na thina tondu magikorwo Kalonzo Musyoka na kiama giake gitagwo Wiper no gigukana their own command mauga ithuĩ tukwenda tuneo kindu kina thirikari-ini na maiguithanie no utongoria uthie na mbere tondu nona thina uria Gachagua ekire augire we hatire agreement macainainire nao na mundu gwitwo Gachagua na nikio raigura Gachagua kiuga ni arathi kwariria makanitha tondu mundu uyo okire na njira ya kuga ni muhonoku okire agituaga we ni mundu muhonoku okire agituaga ni to uria kwiragwo ni mburi no nja ni ngari okire agituaga ati uria mwega agiuka kanitha-ini citu akihenia andu a kanitha riu Gachagua ni arathi akiheragira kanitha citu akimeraga ihi mundu uyu twacainanite nake agreement tondu nete ni mukristo tanie na ngakiona tondu ni mukristo agaki no ni okite akamenya njira imwe tu ya kuhota kurugamia ati njira ni twatuika andu a gucabo na njira iria njagiriru ni gukorwo twina kiama gitu na ngwiciria that one will be a very powerful way gukorwo ati gutigukorwo kwina ngui nyingi cia giciaca na ingira andu a Mount Kenya kiama kiria gikureho ni Rigathi wa Gachagua ni tukihiukie na njira nene na mundu wothe ukurega gu form alliance na Rigathi wa Gachagua gutikanagie na mundu ukumuthikiriria ikorwo ni kuria Embu nyumba yothe yagema twetikira guthikiriria mundu umwe tondu ni onanikirie no akue ni undu wa ruriri no ayangi akugurwo aya kunda gutumena tukunia aya maguragwo mbeca makendia ruriri aigwa hari hena the highest bidder ni hwatengeraga tutigetikire reke tuthikiririe mundu wina wendo wa ruriri na mundu wina wendo wa thayu wa bururi ni waigure ginya Gachagua ni araugire ti ati ni kumira atangiumira eke maandamano no tondu niwe mugiku ni mundu wendete kwirutira wira na mugiku ni mundu wendete thayu aramurakire na aramuromiririe eterere hindi iria tugathie kuonia mundu uyu ati ithu agiku tutiri akigu. Thank you. Na tuli hau mundu ukiuga ta muheshimiwa kijana msafi na hau ni ahutie horo wa Kioni uria akiaririe kuria muthenya wa ira na Kioni no agikorwo akiuga ati mubango wa Ruto ni gwakiia kura 2027 ni ambitie nginya gwibanga uria agakiia na njira ya gucerithiria ibandi na wakirira mwena uria ungi wa mundu kiuga ta William Ruto ona no marebanga na nikiona kio ni makiugire makiambe magibanga makiambie gwibanga tondu ni wakiona ta muthenya wakire makire kuria mwena wa Githumo Moses Kuria ni akiamurite ta mundu ta Njoho kuria Mombasa koguo ni kuuga riu wetha ici Ruto ni titena bata na Mount Kenya riu werebanga na mwena wa na kuria mwena wa Nyanza mwena wa Nyanza na Mombasa na kuguo niona ta mundu ukiuga ta William Ruto kahena mundu ungikihota kumwenyenyia giti-ini kiu 2027 kuringana na oguo arebanga na ringana na mibango yake oguo agibanga gituika ni agakiia kura ni akenyenyio tondu ng'enda thiri agamutegi na in this case the fight will be William Ruto versus Kenyans so not necessarily about the individuals aria makao makirana against him no in this case andu aria makao makihita William Ruto ni Kenyans ene tondu niyo ene giti gia president na niyo ene bururi koguo ona form coalition na mundu gwitwo Raila Amolo Odinga ona form coalition na mundu gwitwo Yesu Atongeren ona athie kuria Mombasa athio Katiriri wa Menza gutiri hindi ari hiukia giti gia president 2027 tondu a Kenya ni matuite matua na ngoro ciao na ni marumite kini no nginya mundu uyu ainuke tondu ni egutuninira ciana na atunire nginya njero igoka Kioni kuga ni hinda ri andu gwibanga ri hatiri handu arahitia tondu William Ruto nonanitie ni tamane na ndugu yake utati na andu a ODM na he handu raigwa agweta Moses Kuria na no wega tondu last week njira kumwira Moses Kuria nega kunia ka William Ruto na ngimura ni mundu wigitwo haha niguo akahuthirwo kwendia ruriri na ni muronire muthenya wa ira uria ndirakimwiraga ni atia arekiritaga kofia ka ODM ararugaruga kuria ODM akiuga kuria kwa Jaru akiuga ati kiama kia ODM nikio gahiukio hotani anga wa president mundu to cio na niwe aratugiria guthondeka kiama kia Mount Kenya ati ithu kuringana Moses Kuria ithu twathondeka kiama gitu ri ithu twina ukabira no muthenya wa ira arekiritaga kofia ka orange akiruga kuria Githumo akiuga ndeto cia ODM riu ni murakionio ndakimwirite uhoro wake ni gakunia na ni murakionio ndiakeragia uhoro wa maheni ni makoresho ni marakenda guthondeka no na ithu tutiri akiguna ithu no turebanga na nikio ndamwira mwena uyu ri kwina ndama ciekuo cirarirwo thi no kura tutenda kwanira muno hena karata turahitha no na ithu no turithondeka coalition na William Ruto thabari ya kuminukia ndiri hindi iritira uhoro wa kuga ni aracarithiria ibandi ri ni acarithiria ibandi no riu andu aria maikirie kura ri matikuite othe andu aria maikirie kura andu milioni 14 ri
kana milioni 13 ri andu acio makuite anini muno uguo na takorwo acerithiri bandi ri ona kwae kwa ithio ingiri namba cia kuinukia William Ruto ri iri oho gutiri hindi riri iriaga na ndamuri ngimwira atiriri gutongoria gite gia president ubataraga kindu gitwa 50+1 na gutiri hindi William Ruto agikinya 50+1 for as long as kura cia Mount Kenya itigakorwo cie nake na ningi no amumenya atiriri Mount Kenya niwe muhiki ura muthaka muno ugucagiriria ateti othe thiini wa bururi wa Kenya koguo ni kuga atiriri for as long as kirima ni gikwaria kimwe ona andu aria William Ruto arecira me hamwe nao arairari magoka utuko matengerete gikano anyita tondu kiero kia muhiki wage mari he handu gikinyaga thiko itigarite hanini cia kura ri gikambia kuhenia kaundu muteti wothe okaga atengerete gutengera koguo mundu ugwitwo Raila Amolo Odinga he handu ari kinya eguka atengerete riria ekuona kiero kia muhiki wa kirima kia iga wega no ariuka tondu Mount Kenya niwe edifainaga uteti wa bururi uria guthie na munimwe na muramenya kura cia William Ruto actually 47 ciari cia Mount Kenya uguo korwo tutiagayukanitie imwe cigithi na Raila ri uguo ni kuga atiriri kura iria ciaikirio Raila na iria ciaikirio William Ruto ri cicio the combined ri hakui almost 40% ya kura ciari ballot-ini marefe mothe ma presidential ri ciemete bururi wage ma and therefore we still have the numbers to muhiki muthaka muno na nituramenya ciumbani ciothe cioteti no iriuka at the end of the day na nithu tuthondeka coalition ire gucinda giti how ndio na andu aitu mabati ukomena wasi fata andu aitu matigetikire ona kuhe kanya mundu nomwe umite muhuko wa William Ruto tondu acio nio megukorwo makihuthirwo go poison andu akirima na kumagayukania turumire Rigathi wa Gachagua hatigakona mundu ungi ha gatagati wa andu a Mount Kenya na Rigathi wa Gachagua tutigetikire mundu ungi gatagati tondu Rigathi wa Gachagua noe mundu ura turoni Ngai aratuguriire turahota kumenya noe mundu uria ungirugama na ithwe na arugame na ithwe nginya ndagika ya muthia koguo for as long as tukwaria kimwe na tukorwo tuthwa Rigathi wa Gachagua hatire coalition William Ruto arithondeka ya gutwenenya ona ngikate ona ngiharamatu o ndamuri ona ngiuka nyitwo ni Jesu mwenyewe aringiocania utie kundu agathie turi hau riu ndukuona taringi mundu kigenta Gachagua angiheana mwerekero uyu ri na andu no guku Mount Kenya no makiuga Kingpin bado wao no Uhuru ri Gachagua heana mwerekero nake Uhuru aheane uyu ri hau ndu ungiona kahangithia atia hatire handu hakorwo hena confusion tondu ndirakwira atiriri kiria muno gitumite Uhuru na Rigathi makorwo makiaria kimwe ona matendaine kana mangia kwendana ri ni kindu gitagwo a common interest thu ya William Ruto ri thu ya Uhuru wa Kenyatta ni William Ruto thu ya Rigathi wa Gachagua ni William Ruto ni tondu wa thiini wa uteti magakorwo mena thu imwe magoka hamwe makiendana matekwenda so there is no way mari separate there is no way mekwaria mugaru no ri ungi for as long as they have a common enemy who is William Ruto koguo mundu uria Uhuru wa Kenyatta uria Uhuru wa Kenyatta akaria noguo Rigathi wa Gachagua akaria ningi kwa hinda riri tutina bana Uhuru wa Kenyatta na ni agithia ritaya na we niona netie kuhana tarenda kuhorera muno niona netie tarenda muno kuingia na maundu moteti uguo mundu uria is actively in politics unyitiriire muthegi bururi wa gema ni Rigathi wa Gachagua na Uhuru ti mukigu ndigwiciria no athie mugaru no ria arona andu magika na ni atu confirmire hindi ya Gen Z tondu akiri mwena wa Gen Z na ni wakiguire nginya ona ni mekwagirwo bebe na Rigathi nio mekire atia ati nio ma sponsor ake so there will be no any confusion between Rigathi Gachagua and Uhuru Muigai Kenyatta meko makiaria kimwe niguo nyumba ecokanirire na ni turonire turio hau ha Rigathi muthenya wa ira arari kuria kanitha-ini arari kanitha imwe hare mwena wa Kahawa West na kuragituika ni kurakiri na pingamizi kwanza ndagagithie kanitha-ini kuria ku no kuonania thirikari bado ndiri ramurekia wega thirikari niguo yahenaguo na ungikona handu thirikari irahuthira Subaru ri kana iratuma thigari ri already ikoragwo ikionania ni igurite guoya na ni yambitie kumaka tondu wira wa thigari ri ti gutuma maka intimidate politicians thigari itikaga siasa wira thigari ni guthi kunyita mikora ya bangi mikora ya meci ya mburi na meci ya ng'ombe na kou na andu amari pacia na citu ucio ni wira wa thigari so ungikona handu state ya Kenya yambia kuthira thigari ku intimidate politicians ni kuonania already ikoragwo igurite guoya na ikoragwo itikirite already ni hotererie so impact ira ina Rigathi wa Gachagua ri na ni muronire riria arahurire thimu kuria Kimorori araugeirwo ngemi ira cigagirwo mwana wa Kahii ona atari hori ni marona direction ira Rigathi oyete ri mundu uyu ni giant ni muno thiini wa siasa
na for as long as egũkorwo active thĩinĩ wa active politics thirikari ndĩkahota gũcinda gĩtĩ na nĩ gũkorwo ihinda iritũ mũno na nĩkĩo niĩ makĩgeria kũblock ndagathiĩ kũrĩa priesthood nĩkĩo ona makĩgeria kwenderia Bishop JJ guoya. Tuma au pokee mzigo wako kwa urahisi tena zaidi kupitia Joe Parcels. Tuko kote mijini na hata vijijini. Twakuletea mzigo wako kupitia njia tofauti za uchukuzi kama bodaboda, baiskeli, pickups, lori na hata watu binafsi kwa ofisi yako ulipo. Usichoke ukimpigia dereva na maswali za umefika wapi, kwa sababu ukiwa na Joe Parcels app utamfuatilia kwa starehe zako hadi aufikishe mzigo wako. Kwa mazungumzo zaidi tupigie simu kupitia 0710605555 au 0726325555. Pia kwa tovuti yetu www.joeparcels.co.ke. Katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na TikTok ni Joe Parcels. Wewe pia uliye na bodaboda, pickups, lori au hata baiskeli, jisajili katika Joe Parcels Riders app. Uanze kupata hela. Joe Parcels, we deliver at your doorstep. Tutume, tutafikisha. Na njĩre by the way pastors akuma bũrũri wa Gema. Bishop JJ araugire wega mũno aiga atĩrĩrĩ. Kiugo mwathani agocwo nĩkĩo gĩtũkinyĩtie ha tũkinyĩte irima-inĩ rĩrĩ. Tondũ twahũthĩrĩirwo mwathani agocwo tũgĩikio irima-inĩ. Icio cirĩ ciugo cia Bishop JJ. Na oho ngĩongerera kamũhwanjĩre ahunjia akuma kĩrĩma. Mũtigetĩkĩre mwathani agocwo ona ĩmwe yumĩte kwĩ William Ruto. For as long as angĩkorwo nĩ mwendete bũrũri wa Gema, angĩkorwo nĩ mwendete andũ arĩa mũhunjagĩria, angĩkorwo nĩ mwendete andũ arĩa mamũrũmagĩrĩra, angĩkorwo nĩ mũmendagĩra wega, mũtigetĩkĩre mwathani agocwo ona ĩmwe yumĩte kwĩ William Ruto, tondũ nĩ yokora, nĩ ya maheni na nĩ ya ũici. Na mũndũ ũcio nĩ ũramũnyarira, akamũnyarira nginya Shirika, na nĩkĩo no mũthĩ ona hunjia ingĩ ona ndigwĩciria hena mũhothi marona wĩna kũrĩa ũrĩ. Tondũ Kenya makehinyĩrĩrio no makĩhotha kanitha-inĩ megũkĩona kĩ. So gũkorwo twĩna president mũici no rahinyĩrĩria bũrũri wa Gema, no rahinyĩrĩria bũrũri wa Kenya ta William Ruto rĩ, ona hunjia wenyewe rĩ, they are automatically affected. So nĩkĩo niĩ ndĩraiga Bishop JJ araria wega mũno, na Bishop JJ ndũgatigĩre kũgũra guoya. Twĩ thutha waku, Akenya ũguo ũraugire nĩguo maraiga, ndũkenderio guoya nĩ Subaru. Hatirĩ kũndũ andũ mangĩtũtwara twĩ andũ milioni 15 kuma bũrũri wa Gema, ona mangĩtũra matingĩtũraga othe, tũtũrĩ othe. Mũndũ kĩgera ta KK na on a light note ta mũndũ kĩgera William Ruto nĩ agĩkorwo akiuga magĩkorwo makĩrĩ na tũrendera tondũ coka thutha hanini harĩa ha mũndũ kĩgera ta Donald Trump. Mũndũ kĩgera William Ruto nĩ akorirwo akiuga atĩ nĩ maranĩria na njĩra ya thimũ na mũndũ kĩgera ta Trump na nĩ marĩria ũrĩa megũtũria bũrũri witũ wa Kenya. Na wa Kenya harĩa comment section harĩa nyendete gũthiĩ mũno nĩ makorwo makĩdoubt na njĩra nene mũno. Iwe nĩ ũkuona ta mũndũ kĩgera ta William Ruto magĩkorwo makĩaranĩria na mũndũ kĩgera ta Trump na thimũ kana nĩ kakara. Rĩu rĩ mũndũ ũtũrĩte amũhenetie we ũngĩmwĩtĩkia atĩa? Okorwo nĩ maranĩirie rĩ, aregire tondũ nĩ aranagĩria na andũ na Kenya ingĩ na thimũ na nahũrĩra andũ thimũ agacirekondi akĩrekondi. Na ndĩaũrĩire Obama by then akĩrekondi. Na akĩrekondi ĩno araregire kũrekondi nĩkĩ? Niĩ gũtirĩ handũ Trump ndĩrona agĩtĩkĩra kwaranĩria mũndũ gwĩtwo William Ruto. Tondũ kwaria maũndũ marĩa mũndũ gwĩtwo William Ruto arakoretwo agĩsupport nĩ mũndũ gwĩtwo Kamala Harris. Na ngwĩciria kĩrĩa kĩratũma Ruto no gwetha aretha njĩra ya kwenda kuonia Donald Trump no marute wĩra hamwe. Tondũ he maũndũ maingĩ Joe Biden akoretwo akĩrĩra mũndũ gwĩtwo William Ruto rĩrĩa athiĩte kũrĩa America. Na rĩu rĩngĩ Ruto areciria no agĩkorwo nĩ aramenya ta rĩu ũhoro wa thigari gũkorwo ci Haiti, ũcio nĩ ũndũ ndĩramenya wega mũndũ gwĩtwo Donald Trump aikarĩra gĩtĩ wega atuĩka sworn in. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa mbere agakorwo akĩeheria na agakorwo akĩrũa naguo, na nĩ ũndũ ũmwe Ruto aragĩkoragwo akĩona kanyamũ kuma gũtũmĩra thigari citũ ithiĩ kũrĩa nĩguo magĩkorwo nĩ marĩhĩtwo mbeca nyingĩ mũno by the way. Na ũndũ ũngĩ nĩ merĩirwo maũndũ maingĩ, ũngĩthiĩ ũrore harĩa nĩ merĩirwo maũndũ maingĩ, nginya bara ĩno yerĩtwo nĩ gwakwo na maũndũ macio mothe. Na nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ aramenya rĩu mwena ũrĩa arendaga ũhote ndũnahota, no gwetha aretherera kana no akorwo akĩhota gũkorwo akĩruta wĩra na mũndũ gwĩtwo Donald Trump. Na ũndũ ũcio ndirona ũkĩhanĩka tondũ no kĩonete complain iria ikoretwo na Kenyans na maũndũ maya nĩ makĩonekanaga nginya international media. Handũ hothe president arathiĩ ahokaga media ciothe nginya cia international, na nĩ igĩkoragwo ikĩmemerekio ũhoro ũcio, na nĩ ũhoro ningĩ ũgĩkinyĩra nginya mũndũ ta Trump. Erwo mũndũ ũyũ nĩ mũndũ ũikarĩire gĩtĩ no nĩ mũndũ ũrakorwo akĩhinyĩrĩria andũ kana agĩtũmĩra resources cia andũ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, kana ũtongoria wa William Ruto tũngiuga nĩ wa dictatorship.
ti utongoria wa ma tondu ni utongoria tumirite maheni agoka agathondeka manifesto ya maheni agoka akaheni andu na ndekire uria erite andu agwika na nikio wonire nginya mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua atari na thina nginya riria arutirwo giti-ini ndarehire fujo na nderire mundu tuthie maandamano tondu riria ikarire na mundu ni okire akimenya mundu uyu no PR akoragwo nayo ndakoragwo ena undu wa gwikira andu na nikio amurire we aguthie na njira yake na akimenya njira yake ni njira ya Wanjiku. Thank you muno. Katume hau tugicokio agenda itu kuria tukiuma. Hihi riu we gitumi giaku gia kuona ateti aya mwena Ngaruiya Junior akigwa wa Kibiki na ateti acio Kenya Kwanza ri. Hihi gitumi kiao kia gwikinya kuria Keno ni ki ukirora uguo ni ta ki uguo. Niguo ya wa Wanjiku hau ona dige matuira muno ni maramenya ni mathiete mugaru na Wanjiku ni uronire nginya riria Waititu rakorirwo akigweta horo wa Betty Maina hakuhi ahurwo na mahiga meciritie ni gukoka tondu matirenda kumuigua ground ni muregete biu na andu ni marakaritio muno ni atongoria aria twi nao na ngwiciria gitumi kiria maronirio na matingi support Ngaruiya Junior ni maramenya hatire impact ingi mahe ya uteti na uteti maita maigi ikoragwo interest na riria marokire marona maramenya wega matingiuka hau ona ni njui mangirokire igongona riu no gutharara ringirathararire ritingira ikikire tondu andu matingirendie kuona mundu ta Betty Maina ona no nyende muno kuigua kana ni he handu athiaga ndikuona ni aregete guthie Murang'a tondu andu a Murang'a kuringana na riria we tondu urari kuo kioya ni njui andu ni mareroreire TV inde cianyu ni maronire nginya riria aragwetirwo uri andu marararakirwo tondu andu ni arakaru pio na kindu kimwe ingira andu a nyumba itu tutikaendie guoya tutikagure guoya he undu umwe ona Rigathi wa Gachagua ni arakorirwo akiuga tiga ikwenderio guoya andu a guku gwitu ni twendete thayo muno tondu ni twendete kwirutira wira tutiendete ngui ona andu ingi mendaga tu marute wira wao mone kindu kiao ithu ni twendete biashara na ni twendete kuruta mawira no tutigakienderio guoya mundu agutindikage nginya agutindikage nginya we gwaku bedroom ati ndungika maundu mangĩ ndonire nginya rwimbo ruria rwa Kirinyaga itungatiro kirega guthakwo ira ona mundu gwitwo Ndega Wanjiru ageria kwira mundu gwitwo DJ na DJ ucio ona no nyende kumemenya tondu kiu ni kiguoya kinene muno na rurire ruritu tikwenda iguoya ta icio ati nginya guthaka rwimbo ni uretigira na ngwiciria ni ngiona wega ni ta Ngaruiya Junior uramugiragia gwika atia guthaka rwimbo ru ni aretigagira ndagagikorwo ni agukorwo agigiciria ni aguka gutunyu tubeza turia aragikoretwo ahetwo ni andu hau hatirari na mahitia ma guthaka rwimbo ru gutire mundu rurumite rwimbo ru gutire thayo wa bururi rurathukia in fact ni kurehe rurarehe andu hamwe andu a kirima giki gitu koguo andu ndugetigire guthaka rwimbo ru mwende muruthaki kirabu rutwe national anthem ya guku Mount Kenya thaka ikundu guothe na mundu ndagetigire kuruthaka niona ni ruo ngihurira thimu ni ruo rurarira thimu-ini yakwa ona gwakwa tutanamba kuria hwaini ni ruo twamba guthaka Thank you muno mundu kigere tukorwo tugikirehe andu wanjwaga ni kwega thank you muno mundu kigere na KK yes nigetha nguikirie DPP no nyende mundu kigere na kijana msafi tukiambe tukingire ningi haha mundu kigere ta Maina Njenga Maina Njenga ni akiuma na masira kuria igoti-ini ria Naikuru muthenya wa umuthi na nitwagituege ne tukionire ta kietwikire ni akiheririo masira mothe na Maina Njenga ni akigwikite tawe ona riria twakiri kuria Ndumberi we matikiri kimwe na Gachagua ne yakwa mundu wake umia Gachagua tokora akiugaga Gachagua niwe wa kiuretwo akimutindika kona ina kumutwara kuria magoti-ini hihi ni ukuona ringi ka thirikari irakiohera Maina Njenga nigetha ukionia mundu ta Gachagua utikiri undu akihuana kana ukionia Gachagua akiri wrong. Maina Njenga maita maingi akoragwo project ya thirikari na nĩ wega andũ aitũ arũrĩrwaga mamamenye ũmũthĩ arĩa matoĩ ona okorwo aragia Gĩkũyũ rĩ maita maingĩ ndakoragwo mwena wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ Maina Njenga maita maingĩ akoragwo mwena wa thirikari ndaigogo nĩ tondũ hĩndĩ ya Uhuru 2013 Maina Njenga arĩ mwena wa Raila 2017 Uhuru akirugama gĩtĩ rita rĩa kerĩ tutengerete muno twita nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi tukigeria tũngĩcokanĩria kura cigane Uhuru wa Kenyatta acoke rĩa kerĩ mundu ũgwĩtwo Maina Njenga arĩ o mwena wa Raila ndagĩka ĩno tũraria na inyuĩ na thaici nĩ hĩndĩ nyũmba tũrageria ũrĩa wothe tũngĩamba kũiga mbara citũ kando twambe tũcokanĩrĩre nĩguo tũgerie gũthaitĩra nyoka ĩno ĩtonyete thĩinĩ wa nyũmba itũ Maina Njenga ndarĩ mwena witũ mwena wa William Ruto na nikio muthi macira make ona ni makieherio na ti uru by the way kwehererio ni ndina thina nake as a person ndina thina nake nwega kukihererio tondu ringi ona matiakira muthingi no mahitia getheirwo tondu agethaga undu wa gutuma akinyitwo ni mekaga ni kumuhereria no ona akihererio ri andu aitu maikare mehugite muno na matika mwihoke tondu uguo thaici nyumba itu enyitanite thutha wa Rigathi wa Gachagua
Maina Njenga nĩ ambĩtie kũhũthwo nĩ William Ruto gwatakĩra Rigathĩ wa Gachagua koguo tũtigwĩtĩkĩra na rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ interest ĩrĩa twĩnayo ya ta bũrũri wa Gema gũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe ona ti Rigathĩ wa Gachagua ika nĩ interest ya mũndũ wothe wa nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi mũndũ wothe warĩgana rũthiomi rũrũ koguo tũtigetĩkĩre mũndũ no ũmwe wothe onokorwo nĩ Maina Njenga ũcio atũmwo nĩ William Ruto tũtigetĩkĩre mũndũ o wothe tuiguthanĩrie mũndũ o wothe ona angĩkorwo nĩ Maria Mũtheru ũgũtũmwo nĩ William Ruto oke agayanie bũrũri wa Gema tũtigetĩkĩre ũguo nĩguo ingĩra andũ aitũ koguo Maina Njenga mũtikamwĩhoke ti mũndũ wa kwĩhokwo mĩario yake onera muonire kũrĩa Kĩrigiti rĩrĩa kũrĩa Ndumberi nĩ ahanaga tara kũngũĩra kũingatwo kwa Rigathĩ wa Gachagua gĩtĩ-inĩ na ona mũngĩthikĩria mĩario yake nĩ akũngũagĩra na akahana tara akena mũno atĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ aingatwo gĩtĩ-inĩ na mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa ehererio macira harĩa nĩ twaigua akiuga atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ mwega nĩ twehererio macira no andũ arĩa matũikirie macira-inĩ maya rĩ ũmũthĩ nĩo me macira-inĩ araiga ũhoro wao araiga ũhoro wa Rigathĩ wa Gachagua koguo Maina Njenga onake ethemwo na mũtikamwĩhoke anahũthĩrwo nĩ thirikari makĩria ma mĩaka 20 na maita maingĩ hĩndĩ yothe akoragwo mũgarũ na ũrĩa nyũmba ĩrathiĩ ũguo nĩ wega kwĩra andũ aitũ nĩguo makorwo marĩ ogĩ na kone ta mona ndahenania rĩ andũ mathiĩ thĩinĩ wa archives mathiĩ marute video cia Maina Njenga hĩndĩ yothe tũgĩka gĩthurano akoragwo mwena ũrĩa nyũmba ĩtarĩ na tũrĩ o hau kenyongerere hau hamwe yes no ongere mheshimiwa kenjuge Maina Njenga kĩndũ kĩmwe ingĩra mũtwĩroreri ũmũthĩ kĩhumo gĩa kĩndũ ta mũngĩkĩ gĩtiaumĩte kũndũ kũngĩ kĩaumĩte o thirikari-inĩ na ũngĩrora ũngĩthiĩ ũthome history ya mũngĩkĩ wega nĩ ũgũkorwo ũmenye mũngĩkĩ ũrehagwo gũkũ gwitũ nyũmba ĩno itũ ũtuĩke thumu ya nyũmba ĩno itũ na nĩ tũĩ mũtongoria ũrĩa warĩ wa mũngĩkĩ ũcio nĩ tũĩ arĩ Maina Njenga na nĩ wega mwĩrori amenye atĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mũngĩkĩ ũcio wabandagwo nĩguo tuĩke powerful warĩ thirikari-inĩ na nĩguo warehagwo wĩta thumu ya kũgayania nyũmba otoguo ndakwĩra mũgĩkũyũ nĩ mũndũ wendete kwĩrutĩra wĩra ena thayũ rĩu ito ici ũiguaga cithiaga na mũndũ ũyũ rĩ tondũ ngũmeta ito irĩ kĩrĩa gĩtũmaga meke ũguo nĩkĩ tondũ he kĩrĩa maraheo kũrĩa na makaheo protection ndakwĩrire ũndũ ũmwe gũtirĩ mũndũ ũngĩũka gũtunye mbeca ciaku we na twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo twĩna igoti twĩna thigari ciagĩrĩire ici mũnyite wage kũmũthita tarũ mũngĩkĩ nĩ wĩiguaga nĩ moyaga toro nĩ wĩiguaga nĩ mathiaga matuka-inĩ ma andũ makoya mbeca na mageka mĩtugo ĩyo yothe na gũtirĩ mũndũ wamoragia matũmagĩrwo nĩ thirikari ĩrĩa yarĩ kuo ĩnine thayũ gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ ĩnine ĩtũgĩkĩre guoya nĩguo twaigua mũngĩkĩ tũkamaka tũkainaina tũkaremwo nĩ kũruta wĩra witũ atĩ andũ acio mangĩũka haha tũrĩ no moke matutunye indo ici ciothe na twage kwaria na twathiĩ nginya kũrĩa tuge mabuatwo ũgakora nginya thigari nĩ irauga andũ acio nĩ oru mũno mwamona mũtigamaragĩrĩrie mũtigekage atĩ ũngĩagwetire rĩtwa rĩu ona nĩ weragwo nĩ ũkũragwo na nĩ ũgwĩkwo maũndũ moru nĩkĩ nĩ tondũ andũ acio he andũ arĩa maramahe rũtha rwa gũka gũtũnina na gũtũhangaithia na rĩrĩa tũrona rĩrĩa Maina Njenga ehererio macira make hena ciũria nyingĩ mũno tũreũria kana nũũ ũgĩtũmĩtwo agĩũke agayanie Gĩkũyũ kĩu nĩ kĩũria andũ aingĩ mareũria ona niĩ mwenyewe nĩ ndĩreũria tondũ macira make nĩ marakĩeheririo na nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya na njĩra tondũ nĩ mũndũ ũgĩthiaga mwena ũrĩa andũ a nyũmba matakĩrĩ na nĩ tũĩ nginya handũ hothe na igongona athiaga na andũ aingĩ mũno na nĩ gũkorwo akoragwo marĩhĩte andũ makĩria ya 2,000 anake ona rĩrĩa twarĩ kũrĩa Ndumberi nĩ wonire anake manyitĩte bendera ti kũmahũra ndĩramahũra metuaga nĩ itungati cia bũrũri no okorwo gĩtungati gĩa bũrũri na wĩkaga maũndũ marĩ ndũthiĩ na ũrĩa Wanjikũ wa Mount Kenya arenda ndũtige kũrĩhwo mbeca ũtuĩke we nĩ wa kwendia rũrĩrĩ na mũndũ ũrĩa woka kwĩra rũrĩrĩ ma mũkauga oragwo kana mũkauga mũmũhũre kwoguo niĩ no njuge itagwĩtigĩra atĩ Maina Njenga ndũkendie rũrĩrĩ ndũgetĩkĩre atĩ tondũ nĩ wehererio macira atĩ tondũ nĩ wagũrwo nĩ waheo mbeca ũke ũgayanie nyũmba ya Gĩkũyũ kana nyũmba ya Gema okorwo wĩ mũndũ wa mabiũ na wĩ mũndũ mũrũgamu na Gĩkũyũ ohera mũndũ ũgwĩtwo tika kũruta wĩra na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua Rigathĩ wa Gachagua nĩwe mũthamaki twĩnake kĩrĩma-inĩ otoguo Uhuru ararutire na arauga we nĩ akũruta wĩra na Rigathĩ wa Gachagua nĩguo tũcokie nyũmba ĩtuĩke kĩndũ kĩmwe na ndũkuona ta mũndũ ũkĩũgene ta Maina Njenga ta mũndũ ũkĩũgene ta Rigathĩ wa Gachagua nĩ akĩagĩrĩirwo akĩambia akĩherere mũndũ ta Maina Njenga tondũ ona ũngĩrora nĩma thitango nginya iria Maina Njenga agĩthitangĩtwo nacio na gũbixwo maũndũ rĩ ũngĩrora hau nĩ ta nĩ Maina Njenga nĩ ta kũigĩrĩrwo igagĩrĩrwo maũndũ macio na nĩ mokĩte na narrative ũmwe he gĩtiribũ
toyo andu anake maigirwo muno ni mungikia kuonekanga na rasta muoneka mwi ngurubu handu na uria wa gitongoragia maundu macio mothe no tutikiwe wega kana ni Gachagua no ngirora nginya atongoria ta andu ta Anne wa Muratha na atongoria kwanja nginya atumia ni makorwo makiuga ni Maina Njenga ni mungiki kwanja handu hothe Maina Njenga akoragwo ndukona mundu kengeta Gachagua gakiguo gukiuga pore agithia akinyihie gwe Maina Njenga akimwira ni sorry nigetha akioherwo oko no matuike akwaraniria ti uru o mangeikara handu metha-ini maranirie ri no marore differences ciao tondu nie hakwa ngirora wega ri ni ndakwira ritwa mungiki nginya ritingia gwetirwo matuko me thutha tondu ona Rigathi wa Gachagua ndangiendire tondu ndungimenya no uratuma Maina Njenga ndungimenya ihinda-ini riu nginya Maina Njenga okite ri umenye Rigathi wa Gachagua matiguonaga na Ruto nwanyita na kuoguo ri no muhaka kungiethirwo njira yothe ya kurehe kurugamia undu ucio na riu kwaria uhoro uria wi wama ni atiriri ni ati Maina Njenga gutire handu igira Rigathi wa Gachagua thia muhoe musamaha oko ni gitungati kiama gia bururi reke arugame na uma na kurugama na uma ni kuga urugame na nyumba ndugetikire undu uria watumirirwo miaka iyo ya thutha uke kugayania bururi ndugetikire undu uria wekirwo thutha-ini ucio mutheri uke utuke ni ukugania bururi kana ni ukugania Mount Kenya kana nyumba ya gema koguo ni ngira Maina Njenga kana igiuga Maina Njenga oko ni arenda kuonania biu ni arugama na bururi wa Kenya ni oke we mwenyewe arugame auge tha ici akorwo agi support Kingpin uria twinake ya tugithie na mbere ri tugucoka mwena wingi mwena wa our deputy president mwena wira turakikionire ni arakiri na igongona no mweshimwe no gitutariire ria akiriria ki na niki riragitwaritwo kuraihu uguo mweshimwe ria igongona ria Thanksgiving kuria mwana wa Taveta na niturakena muno by the way tondu William Ruto na project iyo yake igwetwo Professor Kindiki mena guoya muno wa ukama Mount Kenya na ndirakena muno tondu at least for the first time mwathani agoco riu citwaritwo matura mangi ni ciheretio gwitu na makinyire ro hau ithu tutikwenda Biblia Mount Kenya na mahoya na mwathani agoco ni itwaro Githumo ni itwaro Mombatha ni ciambe itwaro Western ona ne mabe makono riu tha ici maigua ria twaiguire na nikio Kindiki atangirageririe uka kureha igongona riu guku tondu ni aragitigira ground tondu ni aramenya we ni deputy president wa abunge not deputy president wa Kenya tondu Kenya ati handu magikirie kura uguo ena kaguoya kau na ni muyi wenda koragwo na stamina cio kiuteti erigite kumakio hindi ingi kuria Karen hindi ria mamuragwo ni mukuririkana aririe tendaga kurira agicoka akiura akiuga ni atiga nginya uteti ndakari horo uteti ringi uguo ni mundu makagio hanini akamba agathie marima akaingira rungu uguo angiuka haha handu ta Githurai augiririo hanini angiingira ngari angithitanyaga hire that is a Kindiki for you ni mundu wiguya muno by the way na nikio tangirendie kurehe guku tondu angenda kugiririo na hanini tondu ni amenya andu akirima ni arakaru na matie na bara nake as a person no mena bara na munene wake mena bara na mundu wenda kumuhuthira uguo nikio ndangirarehire guku araritwarie Taveta and for the first time we are very happy as Mount Kenya region ni kuona William Ruto riu kanitha na Biblia citwarite riu matura mangi Western kwa Jaruo kwa Baruya kuria kwa Githii kuria kwa Mathaini ni ambe ahunjirie riu acio riu ithuĩ twi sawa tutikwenda kuhunjirio hindi ingi twina hunjia iganu Mount Kenya reke tuhunjirio ni hunjia twina guku tondu kiunjio kiu giake ri ni gia gukoni riu ni turakena muno tutikwenda mahoya mangi ma William Ruto guku ni tuhoerwo ni andu a twinao thank you muno na no turathi na mbere tukiaranagiria na mundu kiukene ta Honorable Kijana Msafi na mundu kiukene ta Honorable KK na uyu akirugama kuria rari na akio akire mutongoria wa kiama kia New Gema Movement kiria giko ni gia kunyitania ruriri ruku gwitu rwa Mount Kenya na tugithia na mbere na kwaraniria na no ndimenya ndimumenyithie horo wa andu makiukene ta Joe Parcel aya nio matusponsorite thiini wa kiria giki ma benderi ba mirigo guku bururi-ini witu wa Kenya kuhuthira application haria thiini wa Play Store kana Apple Store na ungimi download no ungienda gutuma ungimi download no utume nayo murigo kana no witie nayo murigo waku na njira huthu tondu we gwitia uri kuria guothe uri no kurehe murigo waku gukinya wi very safe and very well mundu kigene ta DPP ndikikana ukiri na undu ungi kana
ngwiciria macio nĩ mamwe wa maũndũ marĩa no tũkorwo mwecimu he kaũndũ twagĩkorwo tũgĩtigĩte. Ngwiciria no tugire andũ aitũ ũhoro tukiuge ciugo cia mũico o toguo twakĩgweta haha na mwecimu wa KK. Mũndũ wothe ũngĩũka gatagatĩ ka aikari a Kĩrĩma na Rigathĩ wa Gachagua ĩyo nĩ thũ itũ. Tũnyitane ta gĩkwa na mũkũngũgũ tondũ thiri ya hinya witũ ĩ hau kũnyitana. Koguo tũtigetĩkĩre mũndũ wothe ũngĩtũmwo nĩ William Ruto gũka gũtũgayũkania. Na andũ aitũ nĩ andũ ogĩ na ti andũ akĩĩgu. Rigathĩ aigaga mathomo nĩ moĩ gũthoma maũndũ mekĩ me bahasha. No toguo Rigathĩ araigire waigua ta warakara mũno ina rwĩmbo na mũine rũu rwa Kĩrĩnyaga itungati mũtee na guoya na mũtegwĩtigĩra tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ na gũkũ nĩkuo tũciarĩirwo na gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ. William Ruto nĩguo arageria kwenderia andũ aitũ nĩguo maguoyohio metigĩre kwaria tondũ nĩamenya andũ aitũ maria nĩ mararamaga na makanyitana. Mũtigetĩkĩre kũguoyohio nĩ William Ruto. Tũrĩ andũ milioni 15 bũrũri wa Gema ona angĩtua gũtũraga ndangĩtũraga ithuothe. Thank you. Mheshimiwa KK. Ona ni ngwĩkĩra hinya ciugo icio ciario nĩ Kijana Msafi. Njuge tũtikĩenderio guoya nĩ mũndũ. Bũrũri ũyũ tũthiaga through kĩndũ gĩtagwo democracy na nĩ democratic right yaku kwaria kana gwĩka ũndũ. Na nyĩmbo ta icio na cia Kĩrĩnyaga itungati ndakwĩra rwĩmbo rũu nĩ rwa kũrehe nyũmba itũ hamwe. Rwĩmbo rũu rũtirĩ na thĩna na rwĩmbo rũu mũndũ ndagetigĩre kũrũthaka. Na nginya event-inĩ nĩ tũcithake ona wetwo kũndũ event-inĩ thĩna nĩ kwage thayũ. Twĩna thayũ bũrũri-inĩ twĩ sawa biũ. Na kinya mũno nyũmba ĩna thayũ nĩguo wega. Tondũ ngwĩraga nĩ njira ngĩmwĩra hanga mwĩra Gĩkũyũ kana Gema nĩ ithuĩ we are the first born of this country. Nĩ ithuĩ tũheaga aya angĩ direction kĩrĩa ndũrĩrĩ ici ingĩ nĩguo makarora maũndũ ũrĩa tũreka. Okorwo nĩ ta biacara nĩwonaga Gĩkũyũ nĩkĩo namba ĩmwe. Maũndũ maingĩ nginya ma innovation tondũ nĩwona nginya ũhoro ũyũ wothe wa social media na maũndũ maya ma TV iria nyingĩ nĩ cia Gĩkũyũ cia online thaa ici. Na ndũrĩrĩ icio ingĩ nĩ iragĩthiĩ kobeti ũndũ ũyũ cigakorwo ikiaranĩria na andũ ao. Koguo nĩ ingĩmera reke tũikare twĩ nyũmba ĩmwe tũikare na thayũ twendane tũrĩ ta andũ amwe tũhoyanĩre tũhoere atongoria aitũ onokorwo no maratũhinyĩrĩria nginya William Ruto ũcio mũhoerei nĩguo ihinda rĩake rĩa gũthiĩ kũrĩa Sugoi akahota gũthiĩ kũrĩithia ng'ombe ciake na ngũkũ ciake wega ena ũgima mwega wa mwĩrĩ tondũ ũguo noguo tũngĩmwendera. Nĩ atũhenirie koguo nĩkĩo gĩtũmi kĩnene tũrauga akorwo agĩtuĩka wa gũkĩinũka kũrĩa kwao. No kĩndũ gĩa bata mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ thayũ. Koguo thiĩ na mbere kũhoera thayũ kũhoera bũrũri ũyũ na mwahota mũhoere atongoria arĩa meitĩ-inĩ makĩrĩkie tamu yao wega na bũrũri ũgĩthiĩte wega. So thank you very much roreri aitũ na niĩ kuma mwena wakwa ũndũ wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mũgĩthiĩte na mbere gũkorwo mũgĩkĩendete show ĩno rĩrĩa twagĩkorwo tũgĩkĩaranĩria mũgagĩkorwo mũgĩtaũkĩrwo. Nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno matikĩmenyaga maũndũ ũrĩa magĩthiaga ground-inĩ. Andũ aingĩ matikorwo na ũtaũku ũcio wĩgiĩ ũteti ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere. No through show ĩno nĩ tũrahota gũgĩkorwo tũkĩmũthathaũrĩra we wĩ hau ũrakĩrĩ nduma-inĩ ũgagĩkorwo ũgĩthiĩte ũtheri-inĩ na maũndũ magagĩkorwo makĩmega mũno. Njokeria andũ a kũrĩa mabũrũri ma nanja ngatho mũno nĩ maragĩtwĩra nĩ marakĩrorera mũno na magagĩkenio nĩ show ĩno na ageni aitũ na ndĩmwĩre nĩ mũrakĩruta wĩra mwega nĩ gũtũ support. Na ngũririkanie o rĩngĩ angĩkorwo wĩna kĩũria tugaga hau ũguo video ĩno harĩa ũramĩonera hau noho wandĩkaga kĩũria kĩu na in our next show no nginya tũgagĩkorwo tũgĩkĩũria kĩũria kĩu tũgakĩũria waheshimiwa aitũ haha ũguo na magagĩkorwo magĩtũtaũrĩra na we wĩ hau ũguo ũgagĩkorwo ũkĩrĩ mũndũ informed mũndũ ũgwĩtwo Chuma Moto. Yes, thank you very much. Nĩ wewe werorera nginya haha ũguo na niĩ itanarĩkia ngwenda nyambe nengere waheshimiwa makĩmũririkanie platform ciao na makĩheane rĩngĩ namba cia thimũ nĩgetha ũngĩkorwo na ũngĩkorwo ũkĩenda kũmakinyĩra kana any support ngĩenda kũmasupport no ũkorwo ũkĩmakinyĩra na njĩra ĩyo. Tũkambĩrĩria nawe kwa ndagĩka ĩmwe. Mũndũ ũngĩenda kũnginyĩra no ngore kũrĩa social media platform kũndũ guothe ndĩtakĩrĩ Kenneth KK, Facebook, TikTok, Instagram, X ona YouTube kũu guothe nĩ ũkũngora. Na ngiuge namba yakwa ya thimũ nĩ 0795 1971 46. Yes, marĩtwa ndicenjetie Isaac Mũngai aka Kijana Msafi, chairman wa New Gema Young Leaders Movement. Namba nĩ 0706 227 959. Facebook majitaga Honorable Isaac Mũngai Kijana Msafi. TikTok nĩ Youth President Kijana Msafi. Thayo.
Yes, thank you very much. Na niĩ ngĩtagwo Karanja wa Gatwa nĩ handũ-inĩ ha Chuma Moto TV. Na mũndũ tũkiuma na andũ tũkiuma na TV ĩngĩ ĩkĩũkaine ta DJ Sony M Media, nĩ tũkiuma na mũndũ ũkĩũkaine ta Kikuyu Star TV, nĩ tũkiuma na mũndũ ũkĩũkaine ta Mũrũri TV kana Mũrũri Extra, na nĩ tũkiuma na mũndũ ũkĩũkaine ta Gĩkũyũ Updates, na nĩ tũkiuma na Kikuyu Nations. Na handũ acio othe ngagũcokeria ngatho nĩ gwerorera nginya haha ũguo, na nginya mũthenya ũngĩ rĩ tũkĩonana na ũgĩ-subscribe thĩinĩ wa channel ĩno. Ngai amũrathime mũno, nĩ tũmwendete mũno. Thank you. Yo no bata wa gwĩkĩra.